Andũ nĩmarakarĩtio mũno nĩ Karangũ wa Mũraya thutha wa video yake agĩprankwo nĩ cũcũ gũtrend online. Nĩma yes ĩrarĩ prank ya advert, no mood na ũrĩa Karangũ aracokanagĩria na cũcũ ũcio nĩyo ĩrarakaririe andũ. Cũcũ arahũrĩire Karangũ wa Mũraya thimũ aramwĩra mararĩ nake kanitha mũthenya wa ira, arageria kũmũkinyĩra no ndanahota. Mwena wa kerĩ wa thimũ, Karangũ aramũcokeria, "Rĩu ũrenda atĩa tondũ ndĩ wĩra?" In short, ugaga ũrĩa ũrauga cũcũ nĩũrandera mathaa. Hello? Hello, nĩũranjigua? Ndĩrakũigua. Ũyũ nĩ Karangũ wa Mũraya? Ũrathiĩ atĩa mũriũ? Ndĩna ũndũ njĩra. Rĩu ira rĩ, niĩ ndĩrarĩ hamwe na inyuĩ gĩthomo-inĩ. Ndĩrageria gũgũkinyĩra, no nĩndĩrakĩhotire mũriũ. Cũcũ aramwĩra nĩarũmagĩrĩra wĩra wake na agacokeria Ngai ngatho mũno, hau Karangũ witũ aramboeka ona ndanacokia. Cũcũ aramũria hallo, kũigua kana Karangũ hihi arĩ oho. Karangũ aramwĩra thiĩ na mbere, nĩndĩrakũigua. Meaning, nĩaigua ũrĩa cũcũ auga, no a choose gũkira. Ngoretwo ngĩrũmĩrĩra wĩra waku na ngacokeria Ngai ngatho ĩ. Hello? Nĩndĩrakũigua. Anyway, cũcũ witũ arenderea na kũmwĩra amũhũrĩra kũmũririkania tondũ nĩamwĩrĩire mũtu wa kabagara no ndarĩ arawona. Ĩĩ, no he kĩndũ anjĩrĩire ndaingĩra haha hoteri ĩno ĩgwĩtwo Dominion ĩ. Ndarĩa gakima ndaririkana nĩwanjĩrĩire kabagara. Ĩĩ, ũkĩnjĩrĩra atĩ nĩũrĩhe rĩrĩ kabagara ĩ. Ĩĩ, na ndũkĩrĩ ũrakĩnengereria mũriũ. Andũ nĩmokĩrĩire Karangũ wa Mũraya na njĩra nene mũno. Karangũ anakuanga na Maringo sana. I met him in person twice. Aki I regretted kumsalimia. Na mwerwo gwake aumaga wa buruu mũkarega. Hahaha, let's gather here to pity her wife. Karangũ nĩ mũthige o ũguo. Nginya cũcũ, ngware ĩno. Wa, Ngai, kaĩ gũthiaga atĩa ma? True colors za Mr. Wonderful. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, korwo nĩwe Karangũ, ũngĩrekire atĩa, keeping in mind, wĩ wĩra, na haha hena mũtumia mũkũrũ, ũrakwĩra ũhoro wa mũtu wa mwĩrĩire. As a human being, what could you have done? Hello? Hello? Hello, nĩũranjigua? Ndĩrakũigua. Ũyũ nĩ Karangũ wa Mũraya? Ũrathiĩ atĩa mũriũ? Ndĩna ũndũ njĩra. Rĩu ira rĩ, niĩ ndĩrarĩ hamwe na inyuĩ gĩthomo-inĩ. Ndĩrageria gũgũkinyĩra, no nĩndĩrakĩhotire mũriũ. Wĩ wĩra? Niĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra wĩra waku na ngacokeria Ngai ngatho ĩ. Hello? Nĩndĩrakũigua. Ĩĩ, no he kĩndũ anjĩrĩire ndaingĩra haha hoteri ĩno ĩgwĩtwo Dominion ĩ. Ndarĩa gakima ndaririkana nĩwanjĩrĩire kabagara. Ĩĩ, ũkĩnjĩrĩra atĩ nĩũrĩhe rĩrĩ kabagara ĩ. Ĩĩ, na ndũkĩrĩ ũrakĩnengereria mũriũ.